Munyamari na munyarirani magomanago hamwe Mwithoma weri no Jehova wikagira utheri Muniri uria ungi ritho ni murehi wa haro Mundu kuru ithio uria ungi utheri-ini niguo wega Muciari kirimu ni kiehegiriire nakio Ithe wa mwana utari mbugwiro ndari hingo angigikena Orere ngenu ni muthaiga mwega he Jehova Roho muthuthiku utumaga mahindi making'are Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga Ngai witu amurathime muno Ngai witu aromuonekanira na njira nene muno moto ya mitambo ya nikio kiigaga tugaga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumando na ndakoragwo ahana mundu wa thi Othiaga channel-ini ya nikio kiigaga ugatu subscribe-ira ugaturaikira ugatwandikira thamaji Ngai witu akurathime na njira nene muno we utusupportaga na njira utusupportaga nayo Ngai uria wonaga kuria kuriku muno arokurathima na njira ya magegania ati muthaiga mwega ngoro iria ngenu ni muthaiga mwega he Jehova Of course muthaiga niki ni medicine na githongo muthaiga ndawa ni ndawa ni ndawa ya mahindi ndawa ya mahindi yes ati na marakara ni kuoria moragia mahindi kuoria ni kubuthia icio ni ciugo cia hinya muno ni ciugo cia hinya ni thimo 25:17 yes na githithi gikegu kionanagia ngoro ya mundu ungiona mundu ucio githithi giake githitite ngoro yake niguo ihana nake Jesu akigemia uhoro ucio akiunenehia muno akiuga out of the abundance of the heart the mouth speaks kiria wigite ngoro-ini yaku nikio kanua karagia taruo na riu aria wonaga manyua njohi akanjia kurumana ndugeciria matimenyaga uria mareka akoragwo akabangite ni thoni akaga nigetha akurume na akurumaga sensibly haha itonga ici ni amenya we gitonga riu Ngai ni mwega kamburi utwiri atia karibu sana amen ndu ringi ciugo cia Ngai ndu ire cama ona mandiko maugaga ati ci cama gukira uki of course kwanja ciuga mururu wa uki ni ndiri na uru Ngai ni amenyerire na njira nene amen na karibu sana tondu u ni uguo wira uria Ngai atwitire niguo na gutuikaga thiini wa mundu ni kuri roho naguo roho ucio uhehagirwo ni miheho ya mwene hinya niguo ndagituheherire rucini ni ruru rwega na tutigakue ngoro kamburi tutigukua tondu rimwe na rimwe mundu ni uthiaga ukona ta hatari faida no kaga hinya ndakwira ukaga hinya ukona kare ngundi ndiragutharira-ini ndakwira Ekini twaga hinya muno ukaga hinya no ri kwi Ngai kwaja wira o witu kwi Ngai tondu riri Ngai ni atui ro witu ni muritu gathuri Ngai ni atui biu na ndangituhe wira inde uka kurikia mutumia riria arathi guciara ri ungiona ringiriire ri wone agetia pain kila tone aigua ruo ri cio ti muciari ni mwana arenda kuraga ni ndwagirwo ni gwitia pain killer reba pain ni yo etindekaga ruo rutindekaga riu na mundu ni acaragiririo ruo ongererwo dose nigetha ugie na hinya ucio wa gutindeka uguo tugie na hinya ruo ruria ruroka tiga utinda ona andu taru andu aria mendaga kuhoerwo ri tondu kuri andu mendete kuhoerwo tuheirwo buri tuheane buri riu mundu ucio arakurora uguo akona wagirwo kumutungatira na ndagirwo na gukuhe ona ki tondu Ngai ugwitete na Ngai ukuhoere riu eno ahitithia mundu ucio ndarutirwo thiini wa agriculture ngiaga gukama ng'ombe rwaraga mastitis oguo no wagirirwo wire mundu ucio horo kiumburo he kanitha ndathiete hindi imwe mutungatiri ni manager farm na kuria Naikuru na akira shirika no aramera ni kurakara akimera nie ni mwe ni ndutaga wira wakwa ti mbeca cia njuka kumuhunjiria nderire person we ita waga kwira andu aya ni magirwo kuruta nigetha marathimwo no wokorio
tondu ni wigirereki waku umarute kirira kiama marege kana mathike no anyita horo cio gukire kwega kamburi riera nona ni ricenjetie na ni ngwenda uniwie rathi kidogo gwakirigwo niki turahuthira kamera gaka kamera iyo ingi ni irageire na tumathina kidogo no ni turametwarire gwa fundi na githi dronaga ni rahoraga yahia ni riua muno ri he kanyamu irathukirie twiri tutatu na actually ni thondeke riu ngwirite uguo ni wega na turabatara 20,000 ungigituikia kindu uri ungo wa mitambo ya nikio kiigaga ri riu ona ndukunjira uguo andu amaraigua ri ndiona ni uru guthondekaga kamera ni gukire mundu wi nayo no magurire no makigure ingi riu ndungikinjitiria haha tondu riu wanjitiria haha ri ndia wahagira ndimakimenye twindu kamburi tondie ngwiraga cia mucii ti como we na ngakwira gutire mucii utari na ngari reke riu muthire ke ituike como riu nie no njiriria cirika akwa makimenye uguo nderwo riu na Ngai witu no mwega ona agakorwo na tukihuthira ri no mucirika ni wega uraugire huthira igaka waka mwiri we gwithondekwo no magurire neguo na ni ukionaga ni nyamu quality ya mitambo neguo na nginya oneno ni miega ni kwenda geithia andu aya officially na wa mageithia ri ni kwenda tutambure andu eri kana atatu aria makoretwo magiturumirira neguo karibu sana riu ri ni ndamugeithia guku ni rucini Kenya na ne ngwitikia Ngai witu ni atuhete ihinda riega na no egutuhe thengia no huthu ucio twinaguo ri ni tureikira hinya thiini wa mwathani ini na he muthuri ukoretwo akinjira ngugeithia muno etagwo ne ndiramubatithirie riu aretwo Gideon no uriguo niwe Gideon ni akoragwo na kambuni cia security Cege murata waku muno ni murata waku muno twina muthuri witagwo Josaya Cege ni murata witu muno na njira nene na mahitia ma Cege ni mamwe na ndio akahurira kutoru ndi mucambagiria o haha oka ndatwethaga no riu ucio ni mwana wakwa ndukumuhura okithemba kiu agirwo ni guka gwithe abuge ni arenda kuona andu ini no nderega ni arega guka guku kweli ni arega hindi ingi no ni aracokire rauga oka egutigirira ni atucaria of course riu Cege ni kimundu kiega muno ndiro no uicogotha ndiragicogotha no is a good man ni mwega muno muthuri mwega muno na wendete Ngai muno he na mutumia witagwo wahito aranjirie kugeithie muno na ndekuhita ni mukuhitana muri hitana ona no wakwanyu na gukwanga Gikuyu ndiwe no wagitongeire Gikuyu na Ngai arokigocwo amen hena mutumia wi kuria Belgium wetagwo Lilian ni aturumagirira muno na njira nene Irene wa UK ni akwendete muno na njira nene Njoroge ekure France ni murata waku Njoroge ni atengeraga ni mwana biashara ni murata waku na njira nene muno kwina Monica ni murata witu ni aturumagirira muno na njira nene ekuria UK Murira UK Karuga kwanza ni kimwana kinini muno ni kenaga muno ni ciugo irio ukoragwo ukiheana andu yothe ni arata itu na kwina families nyingi muno cirakurumirira muno ni undu wa mataro maku guku bururi-ini wa Kenya ona thi icio cia nanja gaceri ga Finland no gakiriganire mundu ugitwo Maceti mwaro wa nyina na gaceri me Finland na waithira tutingiriganirwo niyo mundu ugitwo Mugai ara wa gwitu kuria Naiswit akoragwo kuria UK ndi ndereba munene ni muthuri andigite na kindu miaka iri na miaka iyo itumaga ni thomerwo ni Mugai ni ndi mukuru gukira we ni ndi ta ni wanyita ni gathuri ga bata muno Ngai witu akurathime muno Mugai wi kuri uri na ndiramenya ndikitoroni na to ndurahurira thimu okay Robert Kariuki yo mutungatiri haha na aria angi othe tungiriganirwo niwe Ngai witu amurathime amen
ona tikuriganirwo tutingihota kugweta othe no tuthondekire tabarira ya kumatambura othe ni uhoro wa ma. Yes. Waturehera ki umuthi? Umuthi ni nderehe huthirwo ni Ngai. Ngihoya ri muthenya wa Saturday twari mathiko Naivasha. Na tithio twathiaga guthikana. No ni twacemanirie mabishofu matatu. Na Ngai akinjariria tuohe riera ria maandamano twina Bishop Kanyingi. Andu amwe matimenyaga maundu mamwe mekikagira ku. Riria andu mabanga kiundu kiundini uguo ri undu cio ndwikikaga. Ngai ni endete andu genuine. Bishop Kanyingi na Presbyter Waitito. Ngai amarathime. Eno Ngai aratu directire tuwe cumbi tuniarie migomo iyo on Saturday. Na aria twari nao mathiko no maririgane undu ucio. Kuri andu maumite kuraihu muno Kapenguria. Na ngeherera Kanyingi ngimwira muhunjia ni agweta muno ura wathikanaga uhoro wa maandamano no ni turamarugamia. Twaire cumbi tugeita thi. Menyua mai eniaragio ne cumbi. Riria Elisha athiria agikora gutire kindu kiraka tene kuhunithia oire cumbi agikira kanyungu. Na cumbi nduri itheru. Cumbi nduri itheru. Neighbor agikurehere thina arege gutinia menyua mai mundu enjaga mutaro ugekira cumbi ikoma. Eyo ni idea. Ikoma. Gutigeria njau. Niguo. Riu naguo migomo eno uguo niguo turekire. Na ndui kana ni ui kuri ateti marugamire Naivasha nikio turathire Naivasha. Makiuga matigwetikiria bathi ihituke hau ikarurungane no matiambakirwo ni maguta ma andu a Ngai. Acha From there ngoma ikirakara nikio irathire guitira andu hau Naivasha. The same day ya mugomo andu marakwira hau. Bara mundu amenyekaga ni munabii na ti kwigana turegana tondu ni mwauga undu ugekika. He muthenya umwe ndariirio ni Ngai na ndanjirire ngetia hunjia ngi na Rimuru he handu o wiki hetagwo turning point gutiagaga gicanjama gia gikuo na ngithie ngirugama ho thie ndahunjia ho na ngihoya hatire mundu ungi ugakua. This is the 5th year na ndore Rimuru no metikio uguo. Amen. Koguo ri turi anabii na tugwetaga maundu actually maundu maria tukoretwo tukeria haha ni prophecy. Yes. Ni unabii nikio uramaka ukarigwo ugi urauma ko because we are prophetically speaking. Na turariria andu aria Ngai ahete wendi wao matuthikiririe ni unabii turaria. Na munabii onoko ndaiguagwo kwao ni tukuiguika kuraihu muno. Na nikio waheherera tugioka wanjira ni kuri mundu ura desire gututwara ni ciato. Yeah. Na ndinaigwa wa mugweta. Kada mugweta. Wa mugweta. Riu ri onokorwo ndari na tigiti wa guturihira ri kuratha. Ikuratha. Ni tuguthie. Kugu akiri kuratha kwega muno. Yes. Riu kitura uthiaga na andu agukwira gutikuhoteka. Tariu tawona kamera urari horo wayo ri. Umuthi ni rarihika. Tiro ucio umuthi. Amen. Umuthi. Amen. Amen. Tondu Ngai ni beyond maundu macio. Maundu by the way. Tiguo. Maundu kanini muno. Na very true ona utaranjira nie horo ucio ni ngwiciragia na ngeciria na ngahoya. Tondu ni twagirirwo gwikaga maundu na ugaciru. Na nigetha andu aya amakinyirwo ni uhoro mwega tutiagirirwo ndu onoriku utwekera stress. Yes. Utwekera stress. Ithuo ni ithuo tumagiriria andu. Na ithuo twiraga andu ni kurahoteka. Koguo ni turahota. Yes. Ti tondu twina indo no ni tondu worio twikiraga hinya. Amen. Na ni ndakwira ruo ni ruo rutumaga mundu atindeke. No gitindeka mwana hindi ri uratheka. Ni ho. No ginya ogie na ruo. Very true. Ogethie matanetira kamburi njui muthuri wanathie matanetiri ndukunjuria kugira kiri. Ri arume angi matimenya ciana ciumaga kumeciria giciana ciumaga mato. Matiui. Nikio mahuraga atumia makimarumaga. Matire hakiri. Ni ukwenda ugaceraga mataneti ukamenya ndi bwiri akoragwo umenye mutumia ucio Ngai gugucokeria. It is a matter of life and death. Ni ndi ndikuwi. Etiguo. Yeah. Reke nguire. Yeah.
Andũ acio nĩ mageragĩra. Na mwana akĩnyita mahĩndĩ acokeria nyina akoragwo agĩciria nĩ atĩ arauga. Na nĩ tũrarĩtie ũhoro ũcio na mũtungatĩri Josiah hĩndĩ. Nĩ tũrawarĩtie. Kĩrĩa kĩratũma nginya ona maũndũ makorwo me moru nĩ tondũ ona ciana nĩ ciagĩire aciari gĩtĩo. Na he kaũndũ wa gweta wauga ũhoro wa gũthiĩ mataneti. Niĩ nĩ thiĩte. Na atumia nĩ mageragĩra ruo. Na mũndũrũme ndagereire ruo. Nĩ rĩrĩ rĩu nĩ hĩndĩ ũroka ngwendaga gũkũbundithia series cia judgment ya Ngai. Ngai arĩkia kũmba mũndũ na akiuga it is good, nĩ akenire mũno. No Genesis nĩ yarĩtie ũhoro wa ituĩro, na ituĩro rĩa mbere nĩ ruo rwa gũciara, tondũ Adamu nĩ ahĩngĩcwo nĩ mũka. We wahĩngĩca mũtumia atuĩrwo gũciara, nĩkĩo Timotheo arauga na watumia makaiguĩrwo tha nĩ gũciara matũũria wĩtĩkio. Ũguo na ti kũhonoka gwatũma maiguĩrwo tha nĩ gũciara, tondũ nĩ ruo. You understand that? No rĩu twĩna thĩna tondũ atumia aingĩ ona matiretĩkĩra kũhĩtũkĩra ruo rũu, nĩ gũthĩnjwo marathĩnjwo ona atarĩ na complication, agathiĩ neanĩte, ĩretwo cesarean. Rĩu rĩ nake mũndũrũme akĩheo judgment ya kũrutaga wĩra na thithino. Wĩra ũyũ tũrutaga wa mĩnoga ndĩarĩ part ĩmwe ya kĩrathimo gitũ Ngai gũtũhe. No Ngai nĩ athiĩte thĩinĩ wa mũbango wake akĩrestoraga tondũ arauga Ngai arathimaga endwa wake metoro. Rĩu nĩ atwehereirie mĩnoga ĩyo yothe, ndũrabatara gũkĩra tene rĩrĩa marateire nyina. Nĩ ũrabatara gũkorwo mũbango-inĩ wa Ngai wa kĩhurũko. So judgment number 1 nĩ gũciara na kũruta wĩra wĩna mĩnoga. Alright? Na rĩu gĩtũmi gĩa kũhonoka nĩ kwehererio mĩnoga ĩyo, that excessive struggle. Judgment ya kerĩ rĩ nĩ kũingatwo mũgũnda na Ngai akĩiriga na araika mena hiũ na mwaki. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru kambũri ta kũingatwo kwanyu, ũgaikara thĩ ĩno ta mwana wĩtagwo vagabond. Na hĩndĩ ĩmwe ndoyo gwa cũcũ rĩ, no ũhoro ũcio ndiendaga kũheana mũno rĩ, cũcũ nĩ arakarire mũno. Rĩu ndoyo nĩ mami twathiĩ tũgaikare nake. Cũcũ nĩ athire kwago na nĩ anjĩrire nĩ ngamũcokerera. Rĩu niĩ mũnagĩrĩra ndanagirwo nĩ kũhĩtania na mami kũmena. Rĩu ndarutaga wĩra wa kũrũra gũthiĩ gwetherera mbarĩ citũ, nginya kũndũ twakinyire handũ atĩ mami nĩ anjũragia aya nĩa. Rĩrĩa ũgekora waikĩrio roho wa kũrũra ndũramenya ũrorũra ũgĩetha kĩ, nĩ waingatwo mũciĩ. Na kũrĩ andũ moraga makora kwao ta mbũri, ũkora na ndũkonekana. Ona gũtuĩka rĩmwe nĩ gũkoragwo na roho ũtũmaga andũ more kwao. Tene ndũĩ atumia kaingĩ mahikithagio kwa hinya. Ta rĩu harĩ atumia metagwo wa mũthithi. Wa mũthithi nĩ mũtumia watwarĩtwo thoko ya mũthithi akagũrĩrwo kuo ta mbũri. Rĩu mũndũ ũcio ndarĩ kwao. Koguo rĩ kĩũndũ gĩkĩ no gĩgecokera. Rĩrĩa ũrona hena pattern ya mũthemba ya mũtũrĩre waku, one thing wagĩrĩirwo kũmenya, roho ũcio wa kũrũra ndumĩte kwĩ Ngai, because Ngai nĩ endaga gũcetwo andũ ake. Kũrĩ ahunjia na nĩ kũrĩ andũ a Ngai, they have never settled. Na one of the best and good gift ya mũndũ wa Ngai nĩ kwamba gũsettle family yake, ti kũgĩa na kanitha mũnene. You may have a mega church but you have not settled your family. Nĩ mũtino mũnene mũno mũndũ wa Ngai akĩhurũka, agatiga family yake na ciana ciake mũkomboro. Ona we gũthikwo onokorwo andũ aingĩ maugaga gũtimakanagio agathikwo tĩri-inĩ ũrĩkũ, agathikwo Rang'ata, o rather agathikwo gwa Kanjũ, ndarĩ kwao na nĩ mũndũ wa Ngai. So one of the best thing, na nĩkĩo Abrahamu amwĩrire I will settle you. Na rĩrĩa Abrahamu matiganire na ithe, maandĩko maugaga he settled, nĩ athire agĩsettle. Koguo gũsettle nĩ one of the gift Ngai aheaga andũ a Ngai. Ũkagĩa na gũkindĩria. Koguo roho wa kũrũra ta Kaini, tondũ roho ũcio ningĩ nĩ ũrecokera tiga rĩu mũgũnda. Genesis chapter 4, Kaini nĩ oraga Abili. Nĩho Ngai acokire akĩra Adamu go back to bed, magĩciara Seth. Rĩu judgment ĩno ĩcokera tondũ Kaini erirwo gũtũra ũrũraga. And from there you see roho ũcio bado ũgĩcokera ũtũro-inĩ wa Jakubu. Jakubu akĩruma mũrũwe irigithathi handũ ha mũrathime Rubeni, akĩmwĩra we Rubeni umĩte mũthirimo-inĩ ũyũ wakwa, no gĩko kĩrĩa ũrekire wa kũhaica ũrĩrĩ wa thoguo ũgũtũra wegega ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ. Nĩ akomire na thuria
Akomire na thuria. Thuria nĩ ndumia cia ngungo, ti mũtumia wa mbũri, ti mũtumia mũhiku na ti mũmaraya, nĩ mũtumia tu mũige akarĩhagĩrwo nyũmba, etagwo thuria. Gĩtumia kĩega gĩthaka. Kuma kwĩrĩtwa gũthuria thuria, concubine, eh? Thuria. Yani nĩ ndaihu. Nĩ ndaihu. Genesis 4:25 yugaga nake you know, it's 25 verse 5 there. Nake Abrahamu akenengere mũrũwe ũgai. No thuria ciaheirwo iheo. Koguo na atumia aya mokaga mathiko ma mũndũ akua akiugaga ciana ici tũciarĩte nake mekĩrĩte mĩwanu mĩirũ ya kĩoro na tũmaĩ matanyua nĩ maheo iheo. Gũtwarwo saruni, kũrĩhĩrwo nyũmba, gũkũrĩga kukuhandwo. Rĩu icio nĩ iheo. Yes. Na mũndũ nĩ ekwendeite kamũcemanio wĩyũrie niĩ ndĩ wa ũgai kana ndĩ wa kũheo iheo. Because the price you give, that's what people buy you. Yes. Tagĩrio kwĩhe nĩ andũ megũkũgũra. Ũgĩthiĩ supermarket ũkoraga indo nĩ ciandĩkĩtwo thogora. Ũgakora nginya acio amwe attendant to matiũĩ value yao ona mena thogora. Yes. They are cheaper than those commodities that are there. Na nĩma uranyita. Rĩu judgment yo ya kũrũra ĩkuo. Ukora no ya magũrũ no waingĩra ndege no wathiĩ Dubai no wathiĩ America no wathiĩ Qatar no wathiĩ kũrĩa wathiĩ rĩ ũgakoraga you are living hand to mouth. That's it. Let me surprise you kambuni mũndũ ndagagũtice rũraya. Kũrĩ andũ me rũraya mena thĩna mũingĩ gũtũkĩra. Ndũtikĩre na thĩna no mena thĩna mũingĩ gũkĩra me gũkũ mũciĩ. Tondũ waumire gũkũ ũtarĩ na favor, waumire gũkũ ũtarĩ mũrathime. Wega umanaga na mũciĩ. Yes. Charity begins at home. Yes. Na koguo gũikia gũkũ andũ maikagia moko ona nĩ ũrehũra gĩthũri no kahoya Ngai Mwathani ndathima ũhe mbia ũhe ũtonga nĩgetha baba amenye nĩ ũtũraga Ngai. That's wrong prayer. Yes. Na ũtirĩ hĩndĩ ũngĩtonga gũkĩra thoguo, ũtirĩ hĩndĩ ũngĩtonga gũkĩra nyũkwa. Yes. Nĩ ũratwarithia ngari njega no harĩa nĩho. Na tharĩ nĩ very important. Yes. Na mũrango ndũkanagũthithie mũrango nĩ ũkaũbatara. Yes. Rĩu andũ aingĩ kĩrĩa kĩmatwarĩte kũrĩa matwarĩtwo nĩ tondũ kwĩna judgment. No waingatirwo mũciĩ. Rĩhia rĩrĩ Kaini karĩa gũita thakame tarĩ na ihĩtia. Genesis chapter 4 verse 9 to 10 ĩrauga thakame tĩri-inĩ nĩ ĩrandĩrĩra. Kũrĩ andũ maitire thakame tarĩ na ihĩtia ona atumia amwe makĩruta ciana. Yes. Mahu na abortion na mũciĩ wothe wĩna andũ marutaga mahu magaikia tũhuno kĩoro mũciĩ ũcio wakombora buroti ona nĩ ũthĩnaga to thakame ĩyo nĩ ĩrĩraga. It is that serious. Mũndũ angĩkeitĩra handũ mũciĩ ũcio it doesn't matter nĩ nyũmba ya ngoroba ĩhana atĩ yagĩrĩirwo gũthiĩ thĩ. Na hau nĩ haritũ. Ona we wakombora nyũmba ĩyo you will suffer. Mũkanda wa mũndũ waneita ũngĩoha mbũri ĩyo no ĩkeita. Nĩkĩo mũgĩkũyũ ndarĩ mũkĩgu ũngĩamwendeirie mbũri kana ng'ombe kamũkwa gaka gakũrũ ndangĩkũnengera. Indo ciake nĩ ikũhuka. Because it is a point of contact kamũkanda karĩkũ. Ona wĩ mũndũ mũgĩ ndwagĩrĩirwo ũkĩgũra mbũri ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na kamũkwa kau nawe. Rĩu ngũĩ ũhoro mũndũ wa Ngai ĩ. Mũndũ ũmwe egũthiĩ akagũra mũgũnda wĩ handũ very prime. Na akenderio wega akenderio mirioni 10. No ndekũria itũra kwa aragũra na hitho akĩraga andũ rĩu mũndũ ndanĩka mĩato yake. Gũkũra nĩ kwĩrorera ndĩroragĩra. Na ciugo ici gũkũ nĩ kũrora ndoraga ti gwakwa. Na ciugo ici andũ memenyeragia. Cia gũtua ndũraũni kĩndũ andũ matigakũmene nĩ njũru. Ona he ndagĩtarĩ qualified tũkũmũkora handũ Ngai introduce nĩ ũrĩa arauga atĩ nĩ gũtuĩka humble. Gũkũ niĩ ngoragwo ndĩ cleaner. Nĩ ĩyo nĩ spirit ũra invite thĩinĩ waku. Doctor, qualified doctor. Akĩĩta cleaner. Na ndũrorio nĩ mũndũ atĩ either wĩ kĩhĩ. Ndũgũ na wĩ mũru no wende kuga wĩ kĩhĩ. Atĩ nĩgetha andũ magũtambũre. Ndingiuga. Atĩ kana nĩgetha ndikamenyeke. Atĩ ndagũkora gwaku gũkũ nĩ niĩ ngoragwo watchman. That spirit will make you a watchman mũciĩ ũcio. Yes. Gũkũ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ messenger nĩ kũrĩ ene. Atĩ ndũrenda andũ mamenye wĩra ũrĩa ũrutaga. Nĩ gwaku brother na ndũraũni. No nyita. Nĩ wa andũ akwa no gũkũ ngoragwo ndĩ messenger. You become a messenger. Akĩgũra mũgũnda wa mirioni 10. 10. Nĩ aikara mĩeri 3 ĩgĩthira rĩ na nĩ kũirigĩtwo na perimeter wall magui moka marĩa mbũri ciake 6 mbũri noru. Agĩũka gwĩciria magui nĩ mekũra rĩ nĩ gũkoma marakoma mamwĩroragĩre. Nĩ ũndũ ũcio ũkĩmũthitũra.
Akianjia gucioya video itirathi kundu. Riu niguo eciririe neighbor aria atendaga kuria kiuria ri. Aria Ona gekuo muno ri. Ahuthitie ri. Ni mugi ri. Aragurire hau acio. Maneighbor magiuka. Moka magiuka ati ni kumuiguira tha ni mburi kurio. Ni ura mamwirire. Mwene guku ni kwitete. Mutumia mwene guku. Ona mwanake wake no kwitire. Ndukuma nawe. Ndukuma. Neiteirie nyumba iyo. Ni mundu ucio ni arakendia hau angikohe mundu ngienda mucii ta ucio no atwire. Macungiriro no okurio. Okurio. Ito cia kiaga mburi cigukireo. Riu mundu ucio ni arame. Wait no ni guthama rathama. Is a story. Ti Uganda guku Kenya. Riu koguo ukiona mucii wakitwo na nikio kamburi ti wega kuguraga mucii mwake. Uyakire. Ungigakora mucii wakitwo incomplete ati we ureciria ni ukugwira ni ukurengia, don't dare. Ati ukwe ukomborithagio. Nduikaragwo. Ndui mithingi iria iko. Ndui mucii ucio maroho baria mafuataga thutha. You understand this? Na andu aingi tondu wa ignorant na kwaga gutwiria taruo na akiri mundu ungi na ni ndagitari aguthie gatundu akagura kieya handu very prime million 6 na akoria hi ndenderio raithio ni kugwira ndikwaria kagura na agakira riri okagwita muthanga na kagotwa keri akaumirwo ni athuri itura riu bakamuria mwanake kwanyu niko ni guka uraumire ruguru haha uragura ukienderio ya tuikaga story. Yes. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũikaraga itũra rĩrĩ. Na haha ũragũrire rĩ ti horu na ti hega. Ndũkuona nginya thara ũhana igwa. Na ti thara wa gĩcombo no thara wa kawaida nĩ tondũ nĩ handũ hena ũnoru nĩ hanoru. Gĩkinyĩra rĩ hena tũburi tũtandatũ. Hau. Twene hau. Nwele amoni aratuma thara woigane oguo. Kai. Riu akĩũrio atĩrĩrĩ nĩwe ũgũcagũra kana ũgĩaka igũrũ wa tũburi. Nene gũkũ rĩ atatũ nĩ kwĩita acio angĩ nĩ kũragwo. Ikuũ cina kĩriga. Nĩ ona ndũngiuga nĩ wathi. Mũndũ ũcio nĩ anjũririe ũrĩa egwĩka tondũ andũ nĩ maragia ũhoro wa gũkũra tĩri. Ti tĩri wothe ũkũragwo kambũri. Na nĩ erĩtwo atĩ no tũthiĩ twarĩrie tĩri tũkũre tĩri hau. Wathiĩ kũruta mũndũ gwake nyũmba ũmũthamie. Ndũngĩmũthamia. Ũtonye kĩhinya. We ararage nja. Kai nyũmba icio twakĩte tũburi ti nyũmba ti andũ. Nĩ nyũmba cia. Nĩkĩo ndanakwĩra kũharagania kaburi wa mũndũ nĩ ndirwo ũgĩraga. Wathiĩ kũrũa na ngomi ciene. Yes. Nĩ ndamwĩrire ũndũ ũrĩa mũhũthũ ũngĩka rĩ nĩ ũcarie andũ arĩa makuhanĩrĩirie naya. Family members. Yes. Muiguane nao. Magucokerio no koti ciothe mahia. Umacokerie kiria kiriko. Tondu ici ni ngomi ciao. Nieciririe anga ni aguthie handara. Ageta andu make. Na kwasetire the most qualified. Atu aria mohigireire. Mohigireire na architecture nyumba ikiguthwo handu hariku. Nyumba ndikoraga gwakwa ni gwakwa na andu magaka ya kinya ngoroba inyari. Nera kuona cuma na standard ciothe eothi. Mwakirira andu. Eothi. Yarondwo no. Ni aya. Ni aya. Ngomera we. Ameigathi. Kai. Riu mbeca ciake ciothe acokire kũngora nĩkĩ mũtungatĩri wonete. Andũ matiendaga kũigua. Kambũri ndia ĩkuaga mũthambĩri. Niwe gĩkũũ kĩu? Ndia ĩkuaga mũthambĩri. Wĩ mũhĩgĩrĩru mũno nĩwe gwĩtubĩra. O hau wĩtubagĩra ũĩ. You know nothing. You know nothing. Hau nĩho gakwĩra. Yes. Mũndũ ũcio akua atĩa. Na nĩguo gwĩthambĩra. Mũndũ ũcio akĩrĩ ũhotanaga. Nĩwe ũhonokagia andũ. Yes. He's a life saver. Yes sir. How? Niekite swimnology. Yes. Nĩkũrĩ kĩndũ ta kĩu swimnology. Rĩu nĩwe nĩ agĩaku. Na nĩ atwarwo nĩ ndia. Ndio nĩ yamũtwara. Andũ aya makoragwo na assumed excellence matieragwo. Ukimwira ũũ. Do you know na ndĩrakwĩra we are not on a platform of ignorant. Andũ arĩa thomu mũno
nĩo maikaraga mũtũrĩre wa thĩna. Ona nĩo maugaga gũtirĩ Ngai. Nĩo makinyaga andũ makauga gũtirĩ Ngai. Very true. Andũ arĩa matahikanagia na matahikaga aingĩ ao nĩ athomi. Nĩ wacio. Koguo gũthoma rĩ ti kũhĩga. Na nĩkĩo horo ũyũ ũngĩthoma Daudi arauga thĩinĩ wa Thaburi 119 verse 130 atĩ gũtonya gwa kiugo kĩa Ngai, the unfold of your word brings right and understanding to the simple, not to the sophisticated. Acha. Ti andũ arĩa ogĩhĩrĩru mũno, hapana. Arĩa metagwo machopa. Yes. Nĩ andũ arĩa simple, arĩa methi. Na koguo rĩu nĩ ona ndĩracagũrire maũndũ mangĩ ona thĩinĩ wa kĩko ndĩracagũrire ndirĩkaga na ũgĩ ndĩrĩkaga na ũrimũ. Marĩa ndĩracokera na ũrimũ nĩmo ndĩrona ngĩ succeed. Ĩ ũrimũ. Wakora rĩu ũrimũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ mũkaguo nĩ waku agĩrĩirwo kũmwĩtagia thimũ. Rĩu ũrimũ ũrauga atĩrĩ tigana na thimũ yake. Mũkaguo acererwo agĩrĩirwo kũmũria kũrĩa uma, nĩ agĩrĩirwo kũ explain. Rĩu ũrimũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ tiga ũtinda ũkĩmũria tondũ no egũkũhenia. You see that? Ucio nĩguo rĩu wĩtagwo ũrimũ. Na arũme aingĩ rĩ matirenda kũ embrace ũrimũ ũcio, marenda kuga atĩ nĩwe mekuga. We tua ngati ihinda rĩrĩ na nĩ ũramenya ndũra perform nĩ gũthiĩ kwa huko narua. Because a woman pushed against her wishes, he is always of the same opinion. Ona waga kunyita benya nĩ ndauga ũndũ. Kĩroro manyambo. Kĩrĩra kĩa mũndũ. But I think you are talking. Reke kĩigaga brother, reke kĩige. Yes. Ũngĩtindĩkĩrĩria mũtumia eke ũrĩa atarenda, ageka ũguo. Like I'm with you. Go, you don't push. And you know one of the sign ya mutumia kuonania mutire hamwe. Na hindi ĩrĩa ũranegena ndarebũtha. Akĩinaga tũrwĩmbo. Ndarebũtha. Nĩ akweheretie. Ine ũramorire inaga karĩmbo nĩ ngwĩyaũra niĩ nĩ warĩ yaũra. Kĩmenye ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico. Ndũkona mũndũ tari gũkũ. Ikara nake. Ngũrwe ĩkarangaga na mayo. Na nĩ ũru kambũri gũthiĩ mũtitũ ũcarie mĩtĩ ya kwĩhũra. Ũkanengere thũ ciaku ikũhũrage na mĩtĩ. That's why na mũgĩkaugaga atĩrĩrĩ ngarĩ ndĩonagia gũkunywo nĩ kuonio onirio. Ona. Ona ye mũtungatĩri ndathekia mũno ndamwĩra atĩrĩrĩ ũngĩhoya atĩa kĩrĩra kwĩ Herode. Ndũngĩhoya kĩrĩra kwĩ Herode. Atĩ rĩu nĩ wagĩire kana gakahĩ ũthiĩ ũmũrie rĩu ngũkũragia mwana ũyũ tondũ ndĩraigua nĩ mũthamaki rĩ na Ngai atũrathimire atũhe mũthamaki rĩ ũrĩaga kĩ no ũkũragĩra mwana no kũragwo inyuĩ rĩ Herode no mũhoire kĩrĩra kĩa ũrĩa Ngai ekaga atua kũingata andũ na kana nĩ ekwenda mũhiki kana nĩ ekwenda mũhiki kĩu nĩ mũkũiguana alo ijo gũkorwo ũkĩhoya thabibu gwĩ Kaiafa ndĩrathiĩ kũhoya kĩrĩra kwĩ Herode. And those so many people nĩ mathiĩte kũhoya kĩrĩra kwĩ Herode. And the wise men from the east, they made a mistake one day. Mathiĩte kwĩra Herode anga tũraigua kũrĩ ũndũ wĩkĩkĩte gũkũ no wĩna kaendia tondũ andũ aingĩ meciragia politician nĩ makoragwo moĩ tondũ aigua kĩũndũ gĩkĩ tũrathire tũreka Naivasha under God direction tũranyitana tũrĩ atatũ. Yes tũkire mathiko but we are going to stop na tũng'arithie nĩ kũng'arithia mĩgomo. Then the following day we celebrated. Yes. I'm just humbled. Bishop Kanyingi bad kanisa wa Deliverance. Yes. Na Presbyter Waititu and Bishop Shamba. We stood there by faith. Na turera do you will have a testimony. Never again maũndũ macio tikomona. Tũgũcoka kũigua nĩ ũhoro ũcio nĩ wakinya mũico nĩ ũgatĩa Ngai. And that's how you know you are a prophet of God. Yes. Tondũ ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũndũ wa Ngai andũ mathĩnĩke. Na nĩkĩo kuona nginya hĩndĩ ya mũthamaki Beni-Hadadi rĩrĩa kwagĩire ng'aragu Elijah nĩ akorirwo akĩũrio we ng'aragu ĩno ĩkũregete kũratha nĩkĩ. Ũyũ waugĩte mĩaka ĩtatũ nĩ gũkũgĩa ng'aragu na no that. Na mũthamaki Beni-Hadadi rĩ agĩtũma na atũmire kwanza kĩmũndũ kĩũgĩ gĩthiĩ mũndũ ũcio akoragwo. No rĩu kwarĩ andũ a Ngai makĩhitha ndungata makĩmũirigĩra. No mũthĩ twĩna andũ matarahitha ndungata. Ũngĩmenya mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai mũhithe. Tiga ũtinda ũkĩmwanĩrĩra na kũmwanĩka. Tondũ twĩna andũ nginya marathi mahunjia ngoma. Ndĩmũ approach nyone kana ũyũ nĩ etagia. Ng'ano ihana ũguo. Nĩgetha ũkamwanĩke kana ũkamũcambie kana ũmũhũre. Which is very bad. Nĩ ũru. You know what nĩ ũru? Nĩ ũru. Na igongona rĩrĩa rĩothe ũngĩkerutĩra ũrute igongona rĩu ũcoke ũkanugunĩke we nĩwe ũtauma sawa ti mũhunjia wĩna thĩna. Ndwagĩrĩirwo gũtinda ũgĩthiĩ ũgĩcaragĩrĩrio ũkiuga nĩ ndaheanire kĩna. No, don't do that.
Uthatagira hau no thiragira hau. Koguo ri andu amakihitha mundu wa Ngai na maugaga marenda mutwe wake. Very true. But the elders makimuhitha. No eku thiini ni arathire. Tondu hena ruiriko. Hena ruiriko. Irera mundu ucio ruru rurakia mutwe kauma cekeri imwe. Ndakwira. Kimundu kiu gikiuga it is not workable. Go tingihota kona kungiura ya micumari. Ona kungiura cat and dogs. Mutu ndungiharuruka. Elija akiratha akiuga ni ukeyonera. No ndukaria. No ndukaria. Ungithoma ibuku ria First King chapter 4 horo ucio ni uriho. Then wathie ukaigua ku itura ritagwo Samaria. Yes. Itura ria Samaria niwe ni ku atumia mareire mwana. Eni na mai. Makihagira na marugite tubukiza. Marikia kurugo umwe akirakara muno rehega kuturie. Emira ni ni mahona. Mahona. Woni we jace. Wagiwe matarania. Riu riria mutumia honire horo ucio agethi. I'm telling you this from experience de dugata. Ona andu aria manjaragia ti andu aria mena bothi. Jaragio ni andu aria mena distress. Yes. Ati mundu hendu niguo akinyira muico niguo erecia koya thimu ahurire muhu. I pray today ona no wigua mothe uge muhunjia ni ukoretwo kindathima. Na ndi murathime reke tugana indo ici njega nawe. Very true. Wanyita how I pray that ati we ndugetha mundu wa Ngai hindi iria wina thina. Ndina mugunda ndirenda udedicatwo na ndaigwa mugunda ni ukuragwo muhunjioka undutire igongona. Very true. Na tituhu ndina kindu gugutige kuhuthia. How I pray that time will come. Andu maka appreciate mamenye kuri ndungata cia Ngai. Ona tacio turathire turarugama na andu a Ngai na tikurihia turarihia. Andu ana Ivasha acio turathire turekogona tutirendaga turihwo no mauge ni tugwetha ndungata icio. Very true. We honor them. Nituonete. Yes. Riu riria mathire magikora muthamaki Benhadadi atumia aya ri. No ria wathitanaga ni uyu mwana uritwo ri. Muthamaki ta imagine. Turarire mwana. Wakinya riu ni kuruga ahitha gake. Benhadadi agitamburanga nguo eruthingo iguru akiuga angikorwo Ngai waku ni aregete guguteithia ri. Ningi guteithia nake. If God cannot help you, how can I help you? Yes. Tondu kiria kiuga we no we ungindeithia. Ngaya no njithi. Ke kugie wira. Mutumia wa ndigwa ndahinyagiririo. Tondire na mwihoko ungi ngwihokete o kuria kana kau. Kajira oye. Can you imagine? Riu ni kwageire fothi na kwageire fothi na njira ino. Andu aria mari na mangu mehema-ini makigua thigari cia Syria na iramakora. Makirana mariana to mari na witikio. Kaba tukue tugithiaga. Ngai ake amplify. Maguru mao makiguika tari earthquake. Makiruruma. Na andu acio ndina ma haria Ngai ari to kuheanaga ni ahonagia andu. Mangu magithira. Yes. Ngai ndangiuka amuhe ona mirimu ingi andu marwaraga na kwaga ciana ni yukaga ni kwaga mbia. Akiri family ndaturite hoyaga no miaka 9 matire magia mwana no riria muthuri ucio atwekire kansura akihiguka. Nikie kihiguka magire ciana double ginya mahatha. Ndiko magweta maritwa mao tondu but those are good people. Wira njui ati kuri maundu marabatara gwikwo to mahoya no ukoro kuri andu me thibitari ti kuru amarwarite ni thire menaguo thire ucio ngirihwo ni mauma ni mari select ambe athina ku ndagatairwo akiona ni thire ndiare thibitari weekend kurora mundu uyu ndiroria ono uyu thibitari aronekane sawa. Ni uria hana ndiroria uyu uri kureraria kanitha maito tarauga atiri uyu no kone pesa ararogota aikiria andu ati ni murwaru mundu ucio sawa aratheka no ari angi warora they are so sick ecoka kwirwo ucio ri ona ni thakame arekirwo ndaramenya kuria thakame irathi ni kunyuira nyuo ndiroria what ucio atakire thibitari agirwo gukorwo kwi mundu wa Ngai arugamie mundu ucio uranyua thakame yake. Oini. Tondu ni kuri andu matamenyaga no igwa riu nie tariu mami ucio ni kunyenda muno athira kwago nigetha ngacoka muci tuikaranie nake. No nie ndiramenya I'm so innocent. Yes.
Na nikio no recommend waciara mwana tiga kuneana urererwo mwana. Wirerere mwana. Yes. Hatiri kindu kiuruta mwana kana mundu gukorwo ndari kwao. Twaragio horo wa the street children. Yes. There are many people maraikara mecii but they are worse than street children because matire kwao. Na nikio wona mundu ucio nahika ndakahota gwaka mucii tondu foundation yake ndari. Yari njuru. Ndio kana ni America ni kuri andu homeless. Andu maikaraga matari kwao. Maikaraga ngari-ini. Ithio tuguraga ngari ukona ina TV ugeciria andu maikara maica mega muno kumbe TV ino ikoragwo ya sitting room. Ngari-ini. Hau no wacenjagiria nguo. I know of somebody waumire guku agithie Qatar. Athi gucerera Deani ko wao. Kou aumage nja utuku kuruta nguo eno. Kai. Acereire ciana ni ciana ciake acereire. No ni arauma riria metoro agathie nja ti urugari. Karuta nguo eno ni kwiyaga na kwimena. Kai. Tondu ndari kindu. Ndari na kindu. Ni gutiri kindu kiuru no korone tukauma thi na gutikindu tugakua. Gutiri kindu kiuru brother. Wina tuindo ni wega. Gutura thi no you have nothing. Na andu ni magithagio ugatura utari kika nake. No na mucio ngithio kore mecio gakoraga mabati makuru me kou. Cuma cie kou na ni nguru no ko ndurahuthira. No ni ciaku. You understand this? Yes. Then Ngai agakwihokera you have ownership. Yes. Of something. Yes. Na lack of ownership is a curse. Ugakora nginya mutumia ndukagea mutumia ti waku. Tajira. Ukagea mutumia wanahika kundu. Na hika no akahuthagirwo ni mundu na waku. Tondu ina ownership. You have no ownership. Yes. Wagitunyirwo. Ciana ni ugaciara yes na wigueruo no cirere no itigaguteithia. They don't belong to you. Ni igakinya kuracia Ngai ameki sure no wathirima ndukanarie kindu kiao. Riu to kugiterwo uragiterwo kuria kiagararu. Ni Ngai aga make sure ni akweheria. Because ndakwihokeire. You must understand ati Ngai agikuhe uthamaki. Akiuga uthamaki wako wi moko-ini maku. Akira Joshua kuria maguru maku magakinya Ngai ukegwatira. That is ownership. Ownership. Na ni uru muno wi mundu wa Ngai nduri kindu. Ni uru. Ona rugamage mbere ya andu ugaga wi muhoi wa muoyo. Ni uru. Kinya muoyo nduri. Nduri kindu ri. Wi muthini wa indo ciothe. Mukonoi. Fabio. Na te hidio wi mundu wa Ngai. Na kiugo kia Ngai kirauga thiini wa Thimu 22 verse 29. Ni wonete no uthome we na handu ngithoma. Tarora kana. Ni wonete mundu muhigireru wira-ini wake. Mundu ucio akarugama mbere ya athamaki. Ngai ndagetikiria urugame mbere ya andu matekindu. Mugithungu kimetaga obscure men. Taugo guo kaburi. Obscure. Hey, where sawa. Obscure men. Yes. Nimekuno hii. Yes. 29 irauga atiriri. Nonaga mundu mugi na wira wake. Ucio agatungata ona mbere ya athamaki. Na ndagatungata mbere ya andu matoikaine. Ujirie kiugo kia Ngai kimurio. Ikuru kaire takiri na cama muno. Ate ndugatungata mbere yake. Ni wonaga mundu mugi. Ni wonaga mundu mugi na wira wake. Yes. Ucio agatungata ona mbere ya athamaki. Yes. Na ndagatungata mbere ya andu matoikaine. Brother ndungimenya ko atari kanyamu. Mundu agia kanyamu ni umenyeka. Ni umenyekaga. So may God give you ownership nigetha andu makumenye. Ndoro wathie handu na kundu kuu ndoro wathie ukaigwa mundu akwira ni hanguonaga no tanguonete bas na ndari akuona kundu ni tondu wina riri no riri utari na riri ona ni wihithaga ngari ndari nayo o ica ikuhi na titene succeed no succeed ni probox riu ngari ni ndetagwo ni andu ngamaririe na andu acio kona ngari iria moka nayo we no wambire kumihitha wahithagana na kuria thutha no andu ri mahuthagia mundu nini ndaheirwo igongona ni one of my best
best friend. Yes. Mundu mwe urutaga ni director wa kuregulate maguta. Wamenya ni raini ya BM. One of the directors. Yes. Twathoma nake Jomo Kenyatta. Muroito ito Ndegwa, James Ndegwa. Riu ngirwo ni nie ngakorwo MC na organize public address ne ciakwa. Na no nie ngocaria mundu wa gutithia keki. Yes. In short igogona ni ndehokerwo. Na toro ya andu anyonete DMC ri akihewiro riku Ucio. Riu public address ndi ni ngugiuka nacio nguite na ngari iyo. Ndui ndafocirwo gucaria ndereva. Tiga twarithie ngari. Iro atwarithie ngari. Na ndari to wega. Gutuike one ya gukuaga indo. Na ni yakwa. No ndire bene yo tondu ndamenyerete no ndaiguaga ruo tondu ngari no. Ni ndona tarame torore gutagire. Tondu hatikire na kange winako. No ni ndirenda riri. Matikamenye ndoka na ngari iriko. Na thina brother ni uhatagiriria andu. Na niguo Ngai ni agirirwa ambe atwehererie thina. Na ndiraria horo wa thina wa kwaga nginya mbia. Tondu money answers all things. Utari na mbia gwi kundu ona ukihoera tau no imagine waka maguru ta ngombe cia guthinjwo na waka kuhoera mundu wina broti ona gwakara kanyumba. Ona we utarakite kio giuka kuhoya unyitete Bible. Ikiona muhunjia ona gatumithia gathuti keru. Ungienda kumenya mundu ni muhake ni maguta. Wamwita kurutira igongona ndathia kugura nguo njeru ndi ni yakwendia nguo. Ukora mundu ucio athie atumithia igoti rieru nigetha umutambure. Tondu he kindu arageria. Na no thina ni uri matharau tondu hana ihu. Ihu ringi nene hari tihumbagirwo. No nginya. Ona mundu ekira nginya nguo njeru ukone hana teciuritio mutu iguru. No Ngai akurathima na ukamenya wiu. Ona ugithi guthikana na t-shirt. No ukorwo wiwe. Ukorwo wiwe. Andu makona niwe. Nduri wamenya kamburi nguo ti njeru. Wega wa nguo ti gukorwo i njeru. Ni ati nguo ndirakuigana. Na wina kimwire kiu kiega. Ngai agakuhumba riri. Exactly. Yes. Ona gukiri andu mathiaga magakombora ngari kahaya magithii kuona ciana ciao. Ni guthiaga uguo. Na mundu ucio ndari ngari. Ndari. Ni ne spirit yeho. Ona ndo wona makiandika matatu ni amuko na gikira muruthi. Ndi ne kugeria kwihuria. To thiini waku hena deficiency wina wagi. Ni kana mundu wetagwo Idi Amin dada. Ndake. Ariaga handu ona handikitwo Fred Marshall akaita Fred Marshall. Riria wona mundu akikira mataito Dr. So and so na ti muthomu. Ni mundu wina insecurity. Simplicity is godly. Riria wona mundu arathimwo ni Ngai na mundu amenya tari mundu tandu wa Ngai ahete ngumo macerebu aria marwaga na aria matengeraga mundu ucio ndari kindu yongagirira akoragwo so simple. Very simple. Very simple. Very simple. Na riyo revo Ngai atwaraga mundu agakugaciria ukauga ta Paulo ni menyerete kurarira. You see? Ni menyerete kuhuta. Ti wagio kindu ta kwi Ngai. To Ngai ni akopruveira maundu macio. Nduri wona kindu kiruta gutwara mundu mukoroku umutonyie handu heindo. Bado ni uguo. Ona no akue. Egukua. Mundu utari wahota kuinamirwo mundu utari wahota kuhurwo tharutia ucoke one no urahurwo tharutia. Ne. No urahurwo tharutia riu. Ende mwe he muiritu wangorire akinjira ithe ni mundu munene muno kuria Vigilant House. Na ni arenda guthie kuo hindo ndakoragwo mitambo-ini iho. Ya kire iguru we. Yes. Na akinjira ni iguite na ni arenda thie introduce kuri ithe ndari kindu arenda. No ithe kuna ni mundu munene muno Vigilant House no amenya niku. DOD. Yes. Ni ere mutware. Agioka twarithia na KK. KK akinjira riri camari we niwe era mutware. Na araigua tu ni arenda tu atwarwo. Nui ni ndio ende mwitikire kugithemba kiu. Ndioi. Riria ndanyitire muiritu ucio okorwo guo niguo Ngai arenda ni tuguthii na tutikorio kiuria ngeti-ini. Amen. Riu munyaka mwega muiritu uyo ahanaga ithe biu. Koguo ria twathire ngeti andu acio menjiragia atiriri either ndi ndereva wa gitonga kiu one mwana wa akorwo guo tu twathire tutonyete. Tureheirwo nginya kahua.
muthuri ucio rira ndamwirire uria ndoka gweka njira onake ni endete Jesu athoma kanda wa friends ngai andeithie ndikagwete ritwa ria mundu ucio muiretu twi hau ri muthuri uyu ndari undu arahara aca ndaramenya aca ngikimera njitagwo Bishop Shama na ndutaga wira Kana na riu muiretu uyu ri ndoka nake nigetha akirathimwo kiuria kiambe njuririe mwatonya atia na mutima na appointment ndamwira riu ri mwana no agitithia gitia appointment agiuka kuona ithe Ndio ndagitira muthuri ucio njuririe what are you saying Bishop givera muiretu uyu ri oga kuri ithe ere muiretu ucio arutire tubica turia ahetwo ni nyina kuria monanite na mundu uyu akiruta muthuri ucio erorerwo guo akainia mutu akiuga na wana wake mukona mambo in short muiretu ucio akiurio kiria arenda augire nie ndirenda tu ndathime arathimwo ni ithe umuthi muiretu ucio ni muthigari handu aya Nia gutuika muthigari ona ithe gutuika muthigari handu tondu wa kirathimo yes ni onire wira in short na muthuri ucio ni acokire agitiga wira ucio akeinuka but ni ainukire ngai arestoete mwana kuri tariwe ungeigua ni uramenya baba wanyu hana ri na ndakuririra ni wenda kumukora nigetha arie kirathimo iguru riaku ri ndui ni thakame yaku na ni uraga njira cia ku approach muthuri ucio ri ndunjire tuthii ukatuthie nduri kindu urenda we urenda tu akuone akene na ndugathi guthukia mucie wene na ndugathi na matuhuhu he muiretu uturite akombora nyumba no nginya ibatire rukio yani akaremwo ni kuriha nigetha ingatwo ri ani kuri andu me spirit iyo ugakoraga kuri mundu akombora nyumba ndakahota kuriha na we ni kumuiguira tha ukamukomborithia nduramenya ni kanu gugatonyiria gwaku kaureirwo karegia kuigua rugari kanu gugekaga atia ni kuiga indo ciothe thi cia kando na wathaka atiga kuhaka mai koguo ti andu othe wagirwo ku entertain utoro-ini waku urehe tondu thina ti kwaga thina ni roho no ngiona kaingi mundu wena thina ti thina enaguo we niwe ukoragwo ari thina kiu ndiwe kani uranyita we ti thina enaguo we niwe thina riu nuoya thina ucio warehe gwaku kwi mundu ungikomborithia you are a good landlord yes mundu ucio akurehere thina aikarage nyumba atekuriha ataimite muthenya uria ugathii ubunje nyumba akuigirire kigenyo muture cira na muciragire indo ciaku kai mwathani ni ona muthe ndwagirirwo kurukia mabati ma nyumba ya mundu ucio angithia guthite ukurara borithi ni uru na ni gwaku ni uguthi borithi murata ngako wakite nyumba cia mikomboro aonire uria atari ona ciothe riu aigaga ngurwe ugire kuiga ngurwe to ni agio ni akombori oye ona muiretu wa wira gutonya gwaku oke arute wira ena madaimono ona ndwiguite aotha ukurehe thina he muhunjia etagwo Pastor Jane ri turathire gwake Naivasha actually ni bishop muruti wa wira mutumia ukaga kumuteithia akeinuka akamunyita gwakwa akamuhoera ndamuria uguo niguo wikaga anjirie guti mundu tonya kuu gwake akauma atahoeirwo aiko he kindu ekuyite ngai akamukania ni wamukania wamunina ati akamunyita guoko niguo metikanirie ndakanaume kuu atanyitetwo gwakwa ahoerwo na ngai amwire murathime na monane rucio ni mundu thuire mahoya ndaturaga mahoya ni mari hinya kungigia mundu wa gukuhoyagira githemba ta kiu ona ndiroria mutumia wakwa haya enwona uria tuonio aruti a wira makeinuka kumariha ukamahoera riu mutumia wakwa aretire andu baratwakagira aitu akomariha ri amera atiriri rikana turonirio tukamahoera auga na niguo makihoerwo igwa maraiyite ri marauga we igwa na to kweta igwa
na matingiraugire nĩ manjia kumburana manjia kumburana ĩ na he thimiti yatigara nayo nĩ gũthiĩ rathiaga rĩu handũ ha gũtũma andũ na ciugo na kũmaruma wĩra nĩguo mwaruta na Biblia nĩ yugĩte ndũkanaikarĩrie ngombo mũcara wayo ndũkanamĩrarĩrie ndũkanarare actually maandĩko maugaga ndũkanararie ngombo ĩyo yes tondũ nĩ ĩgagũtigĩra mathĩna ona nĩ kanegena ĩkĩnegena nĩ ũkona thĩna nĩ ndakũrutĩte ũhoro wa andũ marĩ kuo metagwo Agibioni marakarĩire Isiraeli gũkĩaga mbura mĩaka 3 gũkĩgĩa ng'aragu kũrĩ Agibioni mokaga ũtũũro-inĩ witũ magatũrakarĩra njĩra citũ ikahingwo ũgatũũra ũrũraga na nĩkĩo rĩu ndĩrakũrehe level ya rĩrĩ o gũkombora nyũmba tiga gũkombora nyũmba tone vacant aca nyũmba ĩyo rĩ angĩkorwo ndũngĩhota kwĩrutĩra igongona kana wĩta mũhunjia amĩndedicate tondũ maroho marĩa maikaraga kuo wanacera nyũmba nĩ vacant ũgakora ĩcurĩtio mabica ma Undertaker na Yokozuna we ũgeciria nĩ kũgemio ũkarigwo karĩ ngoma ĩrĩa ikaraga kuo na hũrĩrĩire na mũtu wa ngano rũthingo-inĩ oĩ rũthingo rwĩ goro na mũndũ ũyũ ena ciana ng'ima ena ciana ng'ima no mwene mũteti na ndangĩkĩra mbica yake na family yake ona angĩgeria no acaririe kaguo kagakorwo atoĩ acurie hau na that is the point of contact ya ku attract thĩna mũciĩ indo ingĩ tũigaga mĩciĩ nĩ attractaga mahinya ma thĩna na mahinya ma ngoma koguo na nguo ti nguo na ndũngĩtonya kũndũ atĩ tondũ mũgũnda ũcio nĩ watonya mũgũnda nĩ wagwĩra mũgũnda ũcio nĩ wendaga gũkũrwo tondũ tĩri nĩ waragĩrio na tĩri nĩ wĩiguaga kũrĩ andũ mendagia mĩgũnda ya ũgai ũkendio ũgeciria nĩ wagwĩra ũkagũre ngari ĩyo nĩyo rĩu yũragaga andũ na ĩgakũraga ũgathirĩra hau he nicani yagũaga ĩkoraga o atumia o kũgũa nĩ atumia yoragaga koguo yanagĩtwo ĩgĩre atumia o igũa no atumia ĩroraga ngo nĩ racagũra njenda tondũ hena gĩtũmi ĩnagĩtwo ĩkadirectwo ĩrĩigaga thĩ atumia na nĩ wega gwĩtheria na kwĩhoyagĩra na gwĩkava na thakame na kwaragĩria maũndũ mega tondũ harĩ ũndũ weyumĩria atĩ no wĩtunyũkithie nginya indo ĩyo nakoga mũthuri ũtu wakwa unaona ukoga gũkũ ndikenjerwo mbuĩ ciugo icio ũraria rĩ cina ũhoti wa gũcontrol life yaku destiny yaku hinya wa muoyo na gĩkuũ wĩ rũĩmĩ-inĩ rwaku na arĩa menda nĩ makarĩa matunda make ma tũnua twao so it's good to talk positive rĩrĩa waruma ciana ciaku waria negative ona ũkeita mũthĩni na ndũrĩ mũthĩni nĩ arũme igana wanarĩria makwĩra matirĩ mbia na mena cio ona nĩ twanegenagio mũno ithuĩ nĩ kuga atĩ wahoyo mũndũ ta rĩu ũrĩa tũikaikaraga ngakwĩra he 5,000 atĩ ũrĩa mũndũ ugaga atĩ niĩ ndirĩ ona kĩ itamaka ithuĩ nĩ twanegenagio nĩ ũru uga ndĩ nacio no ciĩna wĩra ũcio tondũ rĩrĩa uga ndũrĩ he maũndũ ũrerathĩra eni na kũheana ndũngĩthĩna no actually ndũthĩnaga ndũngĩthĩna ona he maandĩko maugaga atĩ nĩ kũrĩ mũndũ mũitangi na ona itangĩte no kuongerereka ciongererekaga atĩ na nĩ kũrĩ mũndũ ũthunaga na ona athunĩte thĩna ũmũingahagĩra makĩria cũcũ nĩ ndamwendete mũno no nĩ amakagia tondũ cũcũ ndũngĩarĩire kanyamũ gake ũguo arĩ very mean ona hĩndĩ ĩmwe akĩũraga mbĩa akĩgayaga mũtingĩria no yothe na nĩ kũũraga aroraga mbĩa aroraga no ndekwenda mbĩa ĩrĩa thumu ũcio wothe akĩhithaga nginya irio itara mũtikarĩe irio nĩ ciahithagwo itara she was very mean but hena point ĩngĩ waria na nĩ njega mũno na point ĩno nayo nĩ ĩthũkĩte ũguo ĩgacamba na nĩyo very important gũkorwo wĩna mũtungatĩri waku tondũ ona mũndũ nĩ abataraga mũndũ ũraria ciugo njega nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ ũmwe na ndiũĩ kana neciria ũguo ũgĩkorwo wĩna biacara ũrahingũra rĩ na ndĩrerire cege ndamwĩrire ũguo tiga gũthiĩ kwĩra pastor biacara iria ũrahingũra tiga kũmuonia mĩatũ pastor ndangĩgũteithia na nĩ gũkwĩra gĩtũmi tiga gũthiĩ kwĩra thoguo biacara ciaku ũigage hau wanĩkage baida iria ũrona kambuni iria ũrenda kũhingũra tiga gũshare kĩoneki kĩu kĩa indo iria ũrenda gwĩka na biacara iria ũrenda na thĩni mũthĩni arega gũkũroga nĩ egũkũiya
May God send mundu wina kio na kitakira wina kio. Ona mwathani ni ugire athini gutire tukagukorwo. Na ona mugiko ugaga ngia na meigua ndikomaga. Muthari niwe waheirwo kioneki ti ciana cia Israeli. Actually. We ni gushare kana ndaceire kioneki giothe nao. Amaheaga bit by bit. Yes. Not unless mundu ucio ni a spiritual father. Wina wuigirereki ati ndari wiru. Ni uwe pio ndari wiru akwendagira wega noguo ungiikara uguo ucee nake. But not just because mundu ni arahujia. The other thing, tiga ku entertain kuhoerwo ni andu othe to mundu aruga ni munabii. O mundu ra wakorerera. Andu aya akuonio ni ugutuguga. O kanitha ya hinguru tiga. Utia kuigirwo moko ku entertain cancel kana utari kuri anybody. You been a problem. Atharu ukaria na cama ukaigwa ndunaiganira ukaruga hangi ugathie kwengania riu gatagati-ini ka maundu macio mothe urikoraga wi urire tondu ngukwira undu umwe na ndiagirwo gukwira etagwo ethics ahunjia ni turi wiru no iyo ni ethics no ni ngukwira tondu nawe wi kirathi kiu yes turi wiru ndugithie kwira muhunjia awere ngari no kina baithikiri ona titi au turi ume kanitha tuge kanitha A uthie kanitha B were muhunjia ni thomaga pastor akorwo kanitha A na ndoka uho. It is true. Nirakuona. And it is very risky. Very risky. Very risky. Na andu ingi magwite mitego-ini iyo. Yes. Ati we wina muhunjia uria gutungatagira ukubundithagia no ndungicea nake. No thiri ugacea nongi. What is the need? Mundu ucio ti thogu wa kiroho angikorwo ndungicea nake. Ona we no guthira. Guthira. We urutaga muhothi kuri utateithikaga kiri uru. Ngathi kuonania njaga yakwa kuri athuri angi handu hanyonie baba. We ndui kuri ahunjia social workers. Yes. Ometitwo macokaniriria andu. Hau tu. No we uraruta indo ni kurutaga. No wathinika ri ugacaria cama. Iti wega. Cama niwe wakuhakwo giko. Iti wega. No goka wina utari na guoya na nduri na thoni tondu ni mehia. Ni riri ngoragwo kwa apostle kengwete marita tondu murata wakwa nikuo thomaga na riu maundu mao na ndingimwira o ni kuruta gicunji gia 10 ngwenda gukuria ni tondu ndenda guthio thoni. Do you know you have a problem? Ni kwinina urenina. Akiri kwinina urenina. Nginya uguo urathie gwika. Ini. Yes. Niguo gakuria. Ini. Riu ri bururi mandiko maugaga bururi ungigia na atarani aingi ungigia aingi akirira bururi ucio ni kuonania ni wihitie ne thimo 28 something na yanjiriirie kwa seka uga atiriri mundu mwihia oraga atari Muten'Gerie. Yes. Oraga na atari Muten'Gerie. Very true. Andu aria aganu moraga ona gutari mundu uramathingata. Yes. Aria athingu momagiriria ta muruthi. Yes. To maigiri. Igiri rauga atiriri. Bururi ungihia. Ni ugiaga na athani aingi. No mundu uri na utauku. Yes. Na akagia na umenyo. Ni atumaga bururi ukindire. But it was sana. Amen. Yeah? There can never be two center of power. Yes. It's not possible. Yes. There can never be. Mwathani ni uyu. Ni umwe. To bururi ucio actually na mandiko marauga bururi ucio ni wikindagira. Na tukiaria uhoro wa bururi ri tiga kuona Kenya we wi bururi. Very true. Zaburi 2 verse 8. Now this is so prophetic. Gayarajirire, I shall command a nation I knew not. Yes. Ni ndiathaga na ni gwatha mabũrũri toi. Nikio rona mundu wi Finland wa ithira ni arahurira ucio ni bũrũri. Yes. Mundu wi Jeremani hari wanjira haha wanjira he mutumia utarona toro ni undu wakwa. Na ndenda kuigwa maundu ta macio muno. Ati Ngai no atume mundu age toro. Arona muhindi. Ni undu wakwa. Brother. Kau kanjakire muno. Ati araga toro ni undu wakwa. Ai. Undu mwega. Aranjuragia mukaga rinari. Ndui andu matimenyaga ni twambaga gucutu tugacoka tuka-upload. Yes. Meciragia ni live. Aranjuragia mukaga rinari na cama. Yes. Na ni aragweta muno. Ucio ni bururi. Ni bururi. Ni bururi. Ni gucio Ngai ni aneanite. Actually ungithoma Zaburi chapter 2 verse 4 irauga uria wikarire giti kia unene ni athekaga. He that is seated on the throne he laughs. Yes. Na mundu athekaga niki? Ni kwegeko. Ati ungiona mundu agitheka ni mwegeke. Ni mwegeka. Ni mwegeke. Yes. Mwangi witwo mwita Munishi.
Yes. Ero bomba inete na mamu wao Mwaganu. Governor. Ni best friend yako. Muno. Kauga atiriri. Yesu njegeka, Yesu njegeka, ngoro yaku ekene githirwo ni kieha. Baba Njegeka, Baba njegeka, ngoro yaku ekene githirwo ni kieha. Ngai no akwege. Akwegeke gikeno kia Jehova, my brother Kaburi nikio gikeno giako. The joy of the Lord is my strength. Amen. Hinya witu tu akuria ngimana matharu. Ni Ngai iguru agagutirira githithi. Ndiri maisha marituhite urathikiririo kundu kaigwa ni kuritu. Nginya atwe na ngari uraigwa no guthi na ngari. No uthire maguru. Ini ona ndagikeno gukorwo ni urafondi gutwarithia ngari. Ni kiama kia. Na ni yaku, it's a miracle. Yes. Ni mutu okugura kana betoro gwikira. Nginya bundles. Ati nigetha wi. No Ngai akwegeka abatagirie standard yaku. Thou verse 8 of Psalms ekauga nega kuhe bururi utoi. And therefore God is giving us a nation we knew not. Yes. America ne tuingirite. Yeru ndari kaniro raugire ndige uguo. Tuingirite. Riu kiria gitigarite ri no gutonya ndege tuingire. Na he mundu Ngai ahaririirie na ni njuyu guo na ni I feel that tigiti ndogakomakia Kaburi. By the way ni uri passport we? Riu ndirakia passport ngoro niki kingi ndina ki. Ona ingiakuria kana uri kibande. Ogetika fagia gibande. Ngoro na passport. Na no ndagiko yothe ungeigwa ni turathie. Tuituheane ho. Ai niki urauga we. Hagwatakire ati kwihariria ngaki. Twaranirie na andu aitu. Ini. Tugaikara handu thi. Ini it's possible. Tukaraniria na. Maundu mane possible hakiri pastor atuigua. Na Pastor Royce wa kanitha wa PCA kuria gwitagwo Missouri. Yes. Aragituigua. Ngai arathime. Conference irathondeka tutwite. Ngai arathime roithi na njira nene. Yes. You see that? Ona ni imagine muikarite thi na andu akwanyu. Murari uhoro wa maundu maria mamutagira hinya. Ini. Maundu maria urigagwo ni kumaumire. Na riu turekondi maundu macio mena impact. Tondu ni twamakinyiria 1 and 1. Mundu akiheo uhoro 1 and 1. Uhoro ucio ni utonyaga muno. Na tugukorwo tuteithĩtie nginya mundu ungi wina na hau. Ini. Ona andu ingĩ mekuhona. Mekuhona. Ndikoguo ri thabari nene yanjage na ikinya rimwe. Undu ucio wa ndakwira na njigwirie ithuĩ turi arathi. Anjia kwihariria. Just prepare yourself. You gerageria ri. Confidence. Okay, ni ndeka mathabu ta macio. Ndire tama ati uguo muno. To ni njetagira. Niguo ndauga atiriri. Ni njetagirira ihinda ria Ngai. Na kurikana rucio ukoretwo ukiarangia. Kaburi gite kia ndege ti kia riko. Ni kiri tofauti. Na ni mundu. Na ni mundu keigura hau gikaragirwo ni mundu. Agithie na gicoka. Tumia wiriga kuhurira kuri Australia ni hindi no kwahingitwo hindi ya COVID. Akinjira riu Kenya ri na guka turariha milioni. Thina gucoka. No ni kwambita kuhingwo. Utiri gutonya utiri kuingira. Riu riria kwahingũrirwo mari haki million. And there are people who could afford. Yes. Mita. Riu ni endaga muno guka kunyona. No akinjira riu ri ni milioni ino. Kai mwathani. Koguo no metereire niguo kugwa thi. Ndurajikira hinya muno nduramenya. Ndurajikira hinya muno. Ni tumanetie na Ngai kuru kunene. Ni tumite kuru. Tumite na Ngai kuru kunene. Na riu haria turi ndu gutiri undu ungi na riu tutiragetha mbeca cia kuruga brother. Riu ni cia guikara wega. Ona uririkanaga wi muruo githamba. Ehe gathuri ka gwitu kari gakuru kauga goguo. Ni muwi turirikanaga kuria ruto githamba. Athuri acio ni maragia wega. Bakara yakire point nene muno tondu ringi ihe cirega ngara kuu bara. No ona ni mariganirwo. Riu Kaburi itari mutingo eri ihuragirwo ngine nyene. Itiguo? Nenda kwira guo niki. Itari baugaga mundu ainaga na gatiro gake. Yonge konduri. Ukoina nake. Ni ho riu ndakwira itari mutingo ihuragirwo ngine ne nyene. Turariria mundu nduri na ni Ngai ni oindo. Ngai ni woguka. Ni woguka. No woguka na nikio twi haha. Yes. Ngai agacoka akamuhe ugi wa kwaria mundu nduri. Eni.
mundu utari yes mundu ukuite ngoro riu matauni ta Pennsylvania ri makirisitwo ni mundu kuri andu ega Gitonga ni akirite muno maraigwa ndiraririka mundu wiriga kunjereria last year na washira moto me kule Pennsylvania ni state Gitonga Ngai amarathime na ndiui no ndirecikia ri maturumagirira no ndirariria andu America kunjereria last year Gitonga na washira moto nimeguka omokete ogia biu nimoke nimetikire na mubi yes itura riu rina andu aingi muno mangiuga pastor mwambirire guku Pennsylvania gwitagwo PA ini aikiuga ukai nona igoti njokire nario wanjira nyambe ndigeke nario ndareheirwo ni muthuri wa mubi ujirie rina 6 years rina 6 years yarathimwo muno wa mubi riu ndakinjigana riu ndakigeire mwiri ni akeneane ringi muthuri wa mubi na mubi ni atwikire pastor Ngai arathime muno jeci yo tondu riri ikio mekuria mundu akarizendia kuria akauga bishop ni ngumrehere nguo akiri kirathimo kiega muno na onawe Ngai akurathime muno gwitikira wikira igoti ona ciugo iria ukoretwo ukiheana asante ndu cio ni ugi iguru muno amen ugi iguru muno na tondu njui Ngai ni agututwara kunene o uo rauga na tuheo nginya handu tuguthondeka wega studio ri ithi tuwega muno mitambo igite na mundu raheana kirira kiraiguika ithuĩ kamburi I tell you and you can put this in bank yes Ngai ni atuhete kanitha ti wa guku international church amen na no nyende mundu urauga I belong to this church guoko iguru oh yeah that is a church amen ti kwega turega ashirika ya hari na nende kuruta mithemba ya ng'ondu tondu turahunjiria ng'ondu namwe ni thia ni cia githaka no ni kuri ng'ondu ya mucii yes ng'ondu iri iraigua muriithi niguo ya muriithi manyoya yes ona yaga kumuhe indo nyingi kamuhe thumu yes urithia kahanda mboga ndirikania tugiuka ringi gubundithia mithemba ya ng'ondu kocha hau hathumu ti manyoya kana iria ati iho namba ya mutungatiri Shama kana Bishop Shama ni 0723241120 yes 0723241120 iyo niyo namba ya mutungatiri Shama na ni ndirakena muno na Ngai amurathime andu aria marahurira mutungatiri thimu ni urangenia muno ni undu uria wagite kuhuruka ni ukoretwo gitwo micii magongona-ini mohiki ni ndaririkana last time ukinjira ni urathiite Kirisho no wathiite Gitengera ni undu wa family iria irenda uciaririe makienda gukuria ciuria ciganona niguo aria marakorwo mena uhoti wa gukurihira ndege eithothie kana aria marakorwo mena uhoti wa kuikarira igakari gaka ukai na no tucokerie family iria turathiite kurora kuria Murang'a matwitite ni undu wa maundu meri matatu ma kimucii na ngigia na ugi muno nani wa mariria yes uguo andu aria marahurira mutungatiri thimu ukenda kumenya uhoro wa Ngai wega kana o maundu ma kimucii tondu tutikorwo tuhigirire maundu ma ithuothe taru na mutungatiri njakaga muno ni haria athuri meho akuru baba yes athiaga kurorana nuo maheaga irio na gia kuria tuthiaga nake ni arandorire kuo hindi ingi turaikara thi turaheo kirira ndikwenda gugweta ndeto icio mundu ndaganaga na tugakope note acha ndenda demonia atiriri ti kwega kwega ni ukoragwo ukimenya uria urauga tondu ona ni ndathi hau ni ndirohigire muno na njira nene muno na ndirona ni ukoragwo ukimenya uria urauga na ndirona ona ingitio we ndigua guoya tondu tuthiaga kwira mundu ucio maundu maria Ngai witu akurathime muno inyu murahurira mutungatiri thimu thiai na mbere tutigetekere kuonja ngoro na meciria na miri tutigetekere kuheni tutigetekere guthira kana gukua uria twagirwo ni gwikari ni tuhoye ikirira namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 na no njokerie ngatho ari othe marugamaga na mitambo ino na Ngai witu amurathime asanteni.